Muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya nĩ okĩrĩire itanya rĩa thirikari nene rĩa gũtinia kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia matũra, akiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩacerehũrwo gĩkũima thirikari cia kaunti ũhoti wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na oho gĩkorwo kĩrĩ gĩtũmi gĩa gũcerithĩria mĩcara ya aruti a wĩra thirikari cia matũra, tondũ kĩgĩna gĩkĩ nokĩo mwĩhoko wa magavana thutha wa igoti rĩrĩa rĩũnganagio kaunti-inĩ nyingĩ kũnyiha na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire. This issue of deduction of revenue to county government should be stopped, and the president should not agree to this proposal by the treasury. Thirikari nene irenda gwĩka mogarũrũku watho-inĩ wa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra na itanya rĩa gũcerehũra mbeca iria cigayagĩrwo magavana na ciringi birioni 46 iria cikũhũthĩrwo mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19 gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri. Ũguo nĩ kuga atĩ o kaunti no ĩgũtunywo gĩcunjĩ kĩa igai rĩayo. Seneta wa Kakamega akiuga atĩ kaunti yake ĩgũtunywo kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1 na milioni 400. I want to assure my people of Kakamega kwamba tukienda kwa Senate we are going to shoot down that proposal, kwa sababu hiyo proposal haisaidii counties. We have done vehement and stopped some development projects in order to make sure that we contain the coronavirus. And there they are, no appreciation. No na mĩhĩnga ĩno, atongoria a thirikari cia matũra mwena wa irathĩro rĩa bũrũri moigĩte atĩ matigũthingithia mbara ya mũrimũ wa COVID-19 gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ebusiralo taũni-inĩ ya Luanda kaunti-inĩ ya Vihiga, arutwo me ihenya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria thirikari ya gavana Wilberforce Otichilo gũkinyanĩria itanya rĩa gũthondeka maski iria ikũheanwo kũrĩ hakuhĩ o mũikari wa kaunti ĩno. O mũthenya thukuru ũyũ ũgĩthondeka makĩria ma maski 2,500 iria ikũheanwo kũhĩtũkĩra ofici cia atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Kama tutakuta wewe tumekupatia bure alafu umeweka kwa mfuko, sasa hiyo itakuwa sasa wewe umekataa kufuata amri, na sasa nitaambia county commissioner sasa afanye kazi yake. Nikipeana mask watu wananiambia wako na njaa. Kwa hivyo vile watu wako na njaa, mimi naomba serikali kutokana na ile misaada imekuja Nairobi ikuje isaidie watu wetu hapa chini. Na mimi nasema watu wangu maintain nini 1 meter distance. Kuna uwezekano ya watu ambao wameathirika kuingia kutoka kaunti ambazo ni jirani. Hiyo ndio sababu tumeweka hii roadblock, na hii roadblock itadumu na sisi mpaka tuangamize janga la corona. Atongoria aya no mokĩrĩire mũhuhu wa atĩ kwĩna mũbango wa kũigamĩra thĩ ũrĩa ũrathugundwo nĩ gĩcunjĩ kĩa rigitani na atungati arwaru, na rĩu maramatara atĩ kahinda-inĩ gaka nĩyo mbũtũ ĩrĩa ĩratongoria mbara ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, na kũgoma nĩ njĩra ya gũtũma Akenya mahotwo. Mongereire atĩ angĩkorwo maabitha a ũrigitani a ikĩro ciothe mena mateta metĩkĩre kunanĩra njũng'wa na atongoria a thirikari cia matũra na thirikari nene handũ ha kũgoma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.